Nĩ twacokereria rĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na Inoro TV tuthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho rĩu tũmũrĩke ũhandi wa mĩtĩ kũrĩa rũhonge rwa waki wa barabara nene KENHA ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS nĩ mahandĩte mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Kĩnale rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Manyitanĩire kũhanda mĩtĩ 24,000 na matanyĩte kũhanda mĩtĩ milioni 1.5 o mwaka. Njoki wa KFS nowe wĩna riboti ĩno. Rĩrĩ thirikari yanĩrĩire mũthĩ wa Jumatatũ ta thigũkũ ya gĩbũrũri nĩguo Akenya manyitanĩre kũhanda mĩtĩ. Rũhonge rwa waki wa barabara nene KENHA ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS mahandĩte mĩtĩ 24,000 mũtitũ-inĩ wa Kĩnale. Tũkorwo tũhandĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩrendekana na mũthenya ũcio tũgĩrĩirwo kũhanda mĩtĩ makĩria ya bilioni 1. Koguo rĩu twenda gũteng'eria maũndũ macio nĩgetha gĩkinya mahandi tũkorwo tũhandĩte na twĩ haha twina community na andũ arĩa othe awendi mwega arĩa maratũteithia thĩinĩ wa ũhandi wa mĩtĩ na kũmenyerera. Atongoria a honge ici maugĩte megũkorwo makĩnyitanĩra na mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na mĩtitũ nĩguo makaheo rũtha rwa kũrĩma makĩmenyagĩrĩra mĩtĩ ĩrĩa yahandwo. It's not only about planting trees, it's planting and then we grow them to full maturity so that they can be of benefit. So as we do that, we as an authority, we have put measures in place to ensure that in all our regions, we have around 10 regions and 3 corridors. And we also, as you can see, we have a lot of road reserve, of which we want to utilize that. Arĩa mahetwo rũtha rwa kũrĩma kũrĩa mĩtĩ ĩrakorirwo yagethwo onao makĩhoya kũreherwo mĩũngũrwa ya mĩtĩ nĩguo mahande mamũrĩkĩte gũcokia riri wa mũtitũ wa Kĩnale. Mũtitũ ũyũ nĩguo ũheaga maĩ andũ kũrĩa Nairobi na ũkahe andũ kũrĩa Kiambu. Andũ 3 thĩinĩ wa andũ 10 manyuaga maĩ kuma gũkũ. Andũ 8 kuma Kiambu manyuaga maĩ kuma gũkũ. Koguo nĩ mũtitũ twendete mũno na nĩ mũtitũ twagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra. Koguo twĩ haha gũthomithia andũ, kwĩra andũ na nĩ tũrenda andũ tũnyitanĩre. Mũhande mĩtĩ kwanyu, mũhande mĩtĩ kũringana na ũrĩa waciarirwo, mũhande mĩtĩ kũringana na ciana iria wĩnacio. KENHA kũnyitanĩra na KFS nĩguo kũhota kũhanda mĩtĩ milioni 1.5 o mwaka nĩguo kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩa President William Ruto gĩa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njoki wa KFS.